Arĩ rita rĩa mbere kambuni ya ũkinyanĩria ya Safaricom nĩ ĩhotete gũkinyia birioni 400 iria ĩthũkũmĩte kumana na motungata matiganĩte na gũkũria baita yayo nginya ciringi birioni 99.7, baita ĩno ĩgĩkũra na gĩcunjĩ kĩa 67.3 harĩ igana. Net income, excluding minority interest, which is net income attributable to shareholders of Safaricom, grew 67.3% to a record 100 billion Kenya shillings. Riboti-inĩ ya maumĩrĩra ma mwaka wa kĩgĩna ũrĩa ũrathirire mweri-inĩ wa ĩtatũ, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Peter Ndegwa ningĩ no anĩrĩire atĩ kũratanywo maciaro ma share megũkorwo marĩ ciringi 2 harĩ o share. And I know 2 shillings sounds like a small number. Let me put it now in numbers, totaling 80 billion Kenya shillings, which is a 66.7% increase year on year on dividends. Kambuni ĩno oho nĩ ĩrerahĩra kũgacĩrithia motungata ma ũtambia wa mĩrũri ya nenda matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa onaguo ũrehete umithio. Ndegwa no atarĩirie atĩ mũtambo wa ica ikuhĩ wa thimũ-inĩ nĩ ũgacĩrithĩtio makĩria na kwagĩrithia motungata makĩria. I want to apologize just like we did a few weeks ago and give an assurance that we are acting on this feedback. The app is now stable for customers on the latest version, and actually I should say that about 80% of those who have already, who are on the new app, on the latest version. And customer experience has improved. We are now seeing great adoption momentum with 3 million customers already on board. Makĩria na kũgacĩrithia motungata maya, Safaricom no ĩranĩire gũthiĩ na mbere na tabarĩra cia gũcokeria mũingĩ guoko, arĩ nĩ hamwe na waki wa irathi, mathako na oho tabarĩra ingĩ cia mũingĩ. We are committed to building and refurbishing at least 100 schools and providing scholarships to at least 2,000 students annually over the next 5 years. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.